Igogona rĩa mwanya kanitha-inĩ ũyũ. Igogona rĩa kũririkana mũgeni wa mwanya warĩ kanitha-inĩ ũyũ mĩaka 70 mĩthiru. Andũ a mĩhĩrĩga yothe matukanĩte gũkũ kũririkana Queen wa Ngeretha Elizabeth wa kerĩ. Gĩcunjĩ kĩa mũgeka ũrĩa Queen arangire akĩhĩtithio ta Queen arĩ Ngeretha kĩarĩtwo kanitha-inĩ ũyũ arĩ kĩonereria kĩa bata wa mũthenya ũyũ. Igogona-inĩ rĩrĩ akĩririkanwo ta mũndũ wendete andũ na wĩra wake. We thank you for gracing her with the ability to wholeheartedly serve the United Kingdom as Queen for 70 years with devotion, steadfastness and humility. Gũkĩrĩ ũguo atungatĩri kanitha-inĩ ũyũ makauga nĩ merahagĩra kanitha ũyũ kuona rĩu ũĩkaine thĩ yothe na ngumo yaguo yumanĩte na Queen Elizabeth ũrĩa maracakaya. Tũrũrũnganĩte haha andũ airũ na andũ erũ. Ũguo nĩ kuuga atĩ Queen nĩ akoretwo arĩ gĩtugĩ gĩa gũtũnyitithania na makĩria nĩ kũhĩtũkĩra wĩtĩkio ũrĩa akoretwo naguo thĩinĩ wa Ngai. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe araririkanwo namo nĩ akoretwo akĩririkanwo ta gĩtugĩ kĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa bũrũri wao na nĩ kũrĩa tũgĩtĩkĩtie kanitha wa Anglican umĩte. Ngenete na ngaigua ndagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na gũtungata tondũ ũhoro wa Ngai wakuoyoro uguo rĩrĩa watungata wega Ngai nĩ akwambararagia gũkĩra harĩa ũrarĩ. Maabitha a thirikari ya Ngeretha arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya makaririkana wĩrutĩri wake na kuga nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũtongoria na wĩra wa mũingĩ. She set such a good example of servant-hearted leadership. So we've been able to give thanks to God today with so many others in a really wholesome and wholehearted way that has been a joy to rejoice in a life well lived. Thenge ya ũguo igogona-inĩ rĩrĩ rĩa kĩririkano nĩ kuma mahoya nĩ ũndũ wa mũthamaki mwerũ wa Ngeretha hamwe na president mwerũ wa Kenya makĩhoerwo irathimo ũtongoria-inĩ wao. Father, we pray also a special blessing for Kenya at this time. We ask you that you would bless and guide President Ruto with strength and wisdom as he too takes on this new leadership role. Queen Elizabeth agathikwo Jumatatu tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ wa kenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Naromoru kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.